O muthenya kaunti ya Nairobi yamukagira maaĩ mũigana wa rita milioni 560 ma kũhũthĩrwo nĩ makiria ma aikari milioni 4. Ũyũ nĩ mugaru na riboti ya ministry ya maaĩ ĩrĩa yonanĩtie mũciĩ mũnene wa Nairobi ũngĩiganwo nĩ maaĩ rita milioni 800. People were trying to supplement to drill more boreholes in those areas. So in the process, the people were also drilling illegal boreholes. Na rĩrĩ ihumo cia maaĩ cithiĩte na mbere na kũhwa na gwakĩrĩria kwa wagi wa maaĩ, thirikari ya Nairobi na aikari maiyũkĩtie wenji wa marima ma maaĩ arĩ njĩra ya gwĩtiria ũnyihu kana wagi wamo. Akuba iria ciarĩ kũu icio nĩ ciathirire maaĩ. Andũ manyuire maaĩ makĩgũra maaĩ magĩthira. Rĩu tũrathiĩ gwetha maaĩ marĩa mena kũu thĩ makĩria. Maaĩ mau marĩ na thĩ mau mageraga njũĩ cia na thĩ na matikiumaga gũkũ igũrũ. Kwaira wega mĩtĩ nĩ tũtemire kũrĩa kumaga maaĩ tarĩ gũkũ Kiambu kũrĩa kũrĩ itwe cia maaĩ nĩkuo tũtiganangĩtie nĩkuo tũraka. Kũringana na abithaa munene wa ruhonge rwa kũramata maaĩ WRA Mohamed Shurie, aithũrĩte kũrĩ na makiria ma marima ngiri 6 ma maaĩ kaunti-inĩ ya Nairobi na icigĩrĩra ciayo. I remember sometimes back I remember there are more than 6,000. Nĩ kũndũ kũnini mũno Karen ũngĩona itata ũngĩenja boho ya 250 meters. Leo irathiĩ 300 ona 400 nĩ ireyo kinya 400 tondũ kinya 300 no age maaĩ. Nĩ wenji ũyũ mũkĩrĩku mũtaaramu wa maaĩ Eliud wa Mangi oigĩte ũndũ ũyũ ũcungiriirie marima maingĩ kũhwa na mangĩ kũrikio makiria. Na gĩtũmi gĩa kuona rĩu atĩ kwĩna ithima kana boho cienjirwo iraga maaĩ nĩ atĩ rĩu acio nyingĩ irahũra maaĩ mathaa 24. Na boho ndibataire kũhũra mathaa 24. Many of our boreholes have also dried up, and therefore the question of even water now is getting to an emergency situation. Tuna borehole na about 80% of them nisihuite kana ngo tihu nisigite na maaĩ mao manyihite. Koguo ucio nĩ thĩna mũnene mũno. Ataaramu moigĩte thĩna ũyũ wakĩrĩire nĩ kwaga watho wa kũramata ũraihu wa irima rĩmwe nginyagia rĩrĩa rĩngĩ. Tũgĩthiaga o tũrĩthiangaga rĩ nĩ gũgũthiĩ ũguo rĩngĩ tũrĩ ona watho nĩ ũkwendeka no ngo distance nĩ kũnyihio. Tondũ andũ aingĩ gwagĩtuĩka we no rĩo ngĩ na gũkũ thĩ kũhana sponge. Tarĩ ũngĩthiĩ tuge ta itũra tarĩ Rwaka ũngĩthiĩ ta itũra rĩa Ruiru angĩkorwo mũndũ wothe nĩ egwĩtĩkĩrio na gũcihanaine rĩ nĩ kuga na gũkũ thĩ tũkorwo tũhana sponge. Kũngĩkorwo kwĩna maaĩ maingĩ rĩ ndũĩ we no enje na niĩ nyenje tondũ ndĩraruta ogakwa ndathiĩ ngatahio twakwa na ũyũ agatahia twake na ũrĩa ũngĩ. Koguo kuhanĩrĩria ndũrĩ thĩna nĩ maaĩ marĩa mararutwo. Na rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ wagi wa mbura a Kenya aingĩ mehokete marima ma maaĩ, amwe a endia a maaĩ makiuga nĩ marũgamĩtie biacara ciao. Mbere-inĩ ĩyo tũtiarĩconagi maaĩ tondũ andũ matiarĩ aingĩ, no thikũ ici nĩ tũrarĩconi maaĩ tukaheana kũringana na tukaheana na lines. Tarĩu thĩinĩ wa kambuni ĩno itũ twĩna line 7 kũrĩ lines ici nyuaga mũthenya na kũrĩ lines ingĩ cinyuaga ũtukũ. Kitambo tulikuwa supplies all time kila kutoka asubuhi usiku na mchana haisimami. Sasa hii lazima isimame masaa mingi. Sawa 300 kuwafikishia hiyo maji inakuwa ngumu. Inakuwa inafika kidogo, sengine haifiki, sengine mashini inakataa kabisa kupiga. Sasa tunakuwa tu tunategemea ile kidogo tunawapatia tunashukuru. Nĩ thĩna ũyũ kanini na wa kanene kuma icigo citiganĩte gũkũ Nairobi, Kiambu na Kajiado maronekana gwethana na maaĩ maya kũrĩa guothe moneka. Kwangu mimi sijaona maji for like 2 months. Hiyo time maji ya Kanjo ilikuja ikiwa green, ya kwanza ilikuja ikiwa greenish, alafu ya pili ikakuja ikikani kama iko na vumbi. Kwĩna rationing rĩu nĩ tũragũra maaĩ itũra rĩarĩ na maaĩ. Ona gũtuĩka ona kambuni ya Rujuasco nĩ tũheaga maaĩ ona matiratoigania maaĩ koguo ithuĩ nĩ kũgũra tũragũra maaĩ. Wagi wa maaĩ ningĩ nĩ ũtuĩkĩte hathara kũrĩ ene a nyũmba cia gũikara kuona akombori makoretwo magĩthama. Mtu amekuwa akikulipa around 800 per month ama 600 per month. Sasa anatumia 900 per week. You end up getting notices, unapata notices, watu wanahama tu. Kũringana na minister wa maaĩ kaunti-inĩ ya Kiambu David Kuria oigĩte ũyũ nĩ ũgwati ũrĩa wagĩrĩirwo kũhĩtanwo naguo ũtanakĩrũka. Mweka bohoro nyingĩ rĩ maaĩ nĩ iria na kũrĩa kĩanda no ta ũrĩa ũngĩkĩra maaĩ ngirathi-inĩ haha wanjie kũnyua ũrĩa ũngĩ anyue mau makanyiha.
kugo maaĩ nĩ manyihĩte. Kugo hĩndĩ ĩyo wathi kwenja irima rĩmwe borehole ĩmwe harĩa tũrenjaga na mita 100 tũrathiĩ 150 kana 200. Ataaramu a maaĩ na marĩa matũrigicĩirie moigĩte kũnyiha kana kũhuka kwa maaĩ na thĩ wa tĩri ũgũcũngĩrĩria mĩtĩ na mĩmera ĩngĩ kũma na gũtiga bũrũri ũrĩ werũ. Ũngĩrega kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie makiria ma mĩtitũ makiria ma itwe cia maaĩ indo iria tũciĩtaga wetlands kana itomboya, tũngĩrega kũmenyerera matomboya marĩa matũrigicĩirie maaĩ ma nathĩ no gũthira megũthira. Kuguo ũrĩa tũrahũthĩra maaĩ ti sustainable. Na nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ thirikari kũgerera rũhonge rwa kũramata maaĩ nĩ rũrutĩire mũkana kambuni cia wenji wa maaĩ. When somebody is found now drilling a borehole illegally, one major one is now to blacklist totally, now to cancel now his license. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.